gutire utuko utakiaga na thutha wa guthinika kwa ihinda kirigiriro kia aikari a Thubiri na matura maria marigiceirie kiri macini-ini ino ira irenja githima thukuru-ini wa Nabrom. Wa thiku nyinyi thabari ya kugira mai rui kuri aikari a gicigo giki ethira na migongo yao ihumuke. Nyumba makiria ya 2,000 nicio ikugunika na mubango uyu. Ningenete ni tondu wa muradio wa mai, ni tondu ni ma tutire tuona mundu ungi uratwiciria no ni turakena niwe madam gutwiciria. Aikari maroiga kwa ihinda iraya makoretwo makiumagara gucaria mai na maria mona kaingi makoragwo matari matheru. Na riu twi haha ningenete muno tondu ciana citu cicigwitiria miti yao mai, nicigwitiria mahua mao mai, nicigwithamba wega na cikene. Mutongoria wa atumia kaunti-ini ya Laikipia Jane Apollos arauga ahuthirite kigina kia atumia kiria kirarutirwo ica ikuhi bunge. Turenda siasa cia maendeleo. Okorwo he project ethie na mbere iteithie wananchi aria maguthurire na aria mamuthurire nigetha andu acio maikarage makenete. Ithima ingi 2 ni ikwenjwo icigo-ini cia Mahianyu na Segera. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wangeci wa Kagure.